Etago Benfras. Yes, gishoro. Gishoro na waiga no abararetie rohe rwakwa. Yes. Na magutana moga kejitereria mutwegerora my enemies. Makehurunjokas. Yes, there is Carter man. Agwana gwokore. Koretwo na maundu here and there weekend ikoretwo ejega. Na gakore weekend ya here and there. Kurari ginya mahenya marari kuria kiria. Kuria Kasarani. Yes. Mamuthenya omwe event irari thaka muno. Ndona thengia mutongoria wa bururi kuwe mukanu take. Yes, ona mundu ungi gwitwo Raila Odinga. Direte kuona president ya mukanu no ndiramurira mukanu. Yes. Gwiciria ni ku witness we winning icio irathia na mbere Korea. Iheo cia vijana. I'm telling you. Naguo rucire naguo ri. Mundu wake ri mundu etagwo mundu wake wa kiria wa hakianda oiko wa Machako mundu wa maendeleo chap Agagwire Ono makobe wega muno thiini wa bururi witu wa Kenya. Yes. Ati umuthi urauga u ukonainie na mundu no kaigwa uri utangienda uhoro wake no ndagika iwe ngiri mwe hamwe ukauganie ndarora wega ndona mundu uri mwega thiini wa thi no exactly ni uri atu akorwo na cigo cimete kanua tondu turaria uhoro wa February 22 na umuthi ni Mei 7 akenda agakatigo harero ni kuranyitana na ihenya kuranyitana haraka ati maundu ati magute Kagwire nimo ne kwenda gakoragwo na msimamo. Yes. Gakoragwo na murugamo by the way. Tondu andu ari ogiri no mari tua cira na no mari ona kacira karia wagera mone atiriri ringi na ringi ona ni uratukuaga no huthu. Yes. Tiguo tondu uguo ratwirite tiguo uguo tiguo ngoro yaku irari he kiria hihi ureciragio kwirirwo kana urereirwo nikio kiratumite tugucie we wi wiki we urereirwo wi wiki uratugucia siasa ni kuhonia nda muthuri siasa ni kuhonia stomach atikoragwo ndungi no ngikana mundu ahiuka thie na hau ri ukamenya hega jamu karia katia akigira kindu akigira hihi uguo niguo guthia by the way utikoragwo no ndungi siasa ni kwirirwo na hari urona kiria wirirwo ri agigiki kionekana ihenya na no kioranga mundu rucini rumwe na gukira ugite o by the way ona he ndaigwite president agwa na mudomo huu unasema ile na kwa mdomo ingine onojo gwito mutuari na tumakinyare na kurumira tuhana twa mundu mwenzake ocio wako kwao nginya mundu akinyira handu agitwo meroni ucio agarenda etagwo tikiti maji mujaya na na gitogera gabarabara kwa hiko kuririkana ugete atiriri etire press conference mutu kwa sali ni salimia na akanifinya mkono la gerera nali ni pia wewe tutapambana na wewe akuli gwari au agate ationa ni amugucetie atali kwa mimi furuta nipeleka kwa kona siji azama ni nini anataka na mimi pale hivi indike ni krai kukane mtagondo indeja goire agongera la yeja wanyitana la yeja wari kana maundu macio ba mutuari tondu he handu mundu agiuga atiri u niguo njugite na kanua gakwa na ona ingihurwo ona njikwa atia no guo ngurugama na njuge ringi ngurugama na njuge ro uguo ndukiuga otwire ati no wakira ukona deputy president ndangitongore bururi wa Kenya ugacoka rucio ringi ukagena na rakundire guoko ugacoka mundu jere thondekera muthenya wakwa muno Mr. Mutua ri arona kahena tumakinya kinya ni undu wa menta wake arumireire menta wake na menta umbita thutha Haluku anu bado maritonya kedi tutaka political oblivion. Yes. Mundu akariga ukoragia atiriri uyu wari uria wari tareke nguri atiriri urenda kunjira ona ngiu mundu ucio ereirwo ona kona okino anegerwo aca nie ndirona ndangina gotondu ona mundu kuria thie ri ona mundu ucio ukiuria atiriri we wongire na njigana
Ukiorio wokire thaa cigana. Uragete gukatana niki? Wokire thaa cigana. Na maundu maria mothe wanaria manjigie ri. Yes. Thimo maya. Na ithe tondu kiri ona mo thiini waku. Na wacoka woka mucerere. Yes. Wakora tubangite maundu mothe. Riu woka ati tondu ni woka na kiama riu ati. Kiama kiu gake ni kiri mundu kiri gikoragwo nake mbuge kweli. Ni ndaigua. Riu kia mbuge gitikoragwo no kani na MC ya gomo. Maendeleo chapter. Kani kani na MC ya kana guku. Ndio kana guku meru kana ebu. Kani kani na MC umwe by the way. None hekwenda riri. Ona ithuĩ tũthondeke kama tũikarage nako nĩ tũikaraga nako ĩni tarĩu gaka gĩakurithia ndĩronire nĩarĩire wega ĩni 2027 nĩgakorwo na kĩama makanjetha mũno na njuge ndahinywo guoko Amuntu kwanza athomire script athomaga athire kĩandĩko rĩa wothe maririe ngwĩre wacha nikwambie makona ina siasa nĩwona rĩu hau ona mwana ucio gituika ati niguo guthondeka thirikari ndari kindu akona aca ona ni kuri andu urona gogo ukamwira we ukahatire na bara uguo renda ni ngahingia wona ingira ri ukamwira kwanza we wokire thaa cigana we wokire thaa cigana kwanza waugite ati ngingira mbunge riu uciendaga kanengerwo riri ahura thimu yaku ri ukamwira thimu yaku kanengera Faruku Kibet aka makaria naku ni kurumwo akarumwo Yakoire adoga nginya ugite ati mundu ucio agioka mbuge ndari ona ki agathaicia na ndege 28 one tie maundu macio mothe gutire handu ataugite ni kwenda mundu agenda msimamo ati undu uria woiga one ndukubatara kumemorize kana kuuririkana ni tondu ni uhoro wa ma na kiu kiriko kihoto kire urugamite nakio no tondu Kenya ni twomenyerire kuhenagio ni andu aya ri no kio mundu arokira rucini rumwe akauga uri kwenda ningi ahucuka ri akagarura ningi akauga no gwo thigu I was misquoted tigo ndaugaga ningi ari ri agatuhenia ringi atoenia ringi aya mtu anaole au no hara kunyitana na rua kunyitana kwa na rua maundu mangi by the way ndo aguo marore na bicengi ona theru horo wake na kiriari na juakari etagwo juakari aca etagwo ri Juliani ona Juliani ucio ri nukorora kona na ringi ni kwaga musimamo ucio ndimia gakira kona weri ukaga we musa weri murugamo mugiya na mivango na nginya hau karora uguo tondu wa riri ndugithie kanjura guo riu ninge rocini ninge ukaroga ukaninge kawe mira kwaka ate kwacenjio rimwe ndugithwira ukitora twirite o nginya ukarira no nginya ni arira kwanza ona gukire bica ituraga kuo muthenya uri citire maithori bio aririte bio akiuga tene arahinyirwo guoko na mundu ucio omothe ni akimurore na ritho ria tha kwanza ana ndona kaya muka ugakiribu kagithiuruka guku muthenya ucio agithoma ati uria eragwo ati na wewe nitakugonga wewe arigete maundu mothe maria mathiite na mbere riu eku niko igua ngiro siasa ri do not have permanent enemies itikoragwo or permanent friends omothe ni huru ucio no kugaruruke ni interest mugatungana nigetha mukire mbia cia bururi atikoragwo ndungi tondu no nginya ikohe kiria kirirwo tondu we ndarakirugama ri gwiciria na uria igua guo ri mutumia uria wakerire erire Juliani ati na githidi akwirire cio ni kuona niuliza ati kwa nini niliacha huyo mtu si unameona sasa umeona wanajira tondu gatagathi kandu aria maritie uhoro wa deputy president elagwo makao Mutua kana mwithaza Alfred Mutua akorwo kumstari namba 1 arari mstari namba 1 kumuhura na kukoria muru na ule corrupt ndagana support na agacoka akoka na uira watendia hinyirwo guo kati mundu cia muhinyire guo kana ngimwira ne gupambana nake ina akiuga at my life is in danger riu ego no urathoka ngima negwara msimamo
Ono korona ngiri. Ono korona ngiri. Hey, au are ona Ocio horo uma magegania. Mena kingire. Amazon re. Ako uko ndani. Yes. Atwa kiuga no wega. Ti mundu turoria ni wega. Siasa ni hinda ria siasa ni guturaugire. No ni wega mundu agaikagia maitho. Onege thoko na mutongoria ngure ana. Ona no kone ni mwene kiama kiu ni msimamo. Ucoke uke ta riu ri. Na kwina andu matoire kuu tari gathiri. Ukugatuka he kindu gikaoneka metha-ini ri. Ona kabairo kau anyithite uguo. Yes. Kabairo ndika ni kabairo ndona anyithite uguo. Ni memorandum. Kau no kwa kau manako. Kale ayo kuu. Kau ayo uguo kau ni athia kaiga wega. Kareiga gaindo. Cia kairia cia bata. Tono kau. Atiriri. Kule ndo take kwa serious by the way. Yes. Ni kule ndo take kwa serious. Ona tele ule. Ona kano kiri. Kagama yake kigire kina kuna sika na gigutwara mwana ucio. Uti na riko no mundu ta Kalonzo ri. Kalonzo no kiuge na following kamba-ini. Na following. Na kura ta milioni imwe ngiuga no boss no arugame na cio. Uyu tiga kurira. Ya goita maithori. Eko ikore ata. Athondeka athenema. Okay. Ali yeta kwa compress code. Yali na mesiga nyitagwo na kibara kia ngari. Ngwire mutua ni njuka. Ona le tuka Kalonzo ni njuka ri. Mutua is a big one. Mutua Alfred ri. Alfred tuge ni njuka tondu riri. Ndogioka ukethi na sara ya hwaini na mundu ati uma ukire rucini murenda murugame muri huraini-ini undu umwe. No yo ni corruption. Yo ni oluita ko corruption. Ndire ndo zocio. Na utare omagende tisi mweri kenda. Yes. Utare tisi mweri kenda. Wa gatano. Yes. Wa muona ukikamuona thutha ucio ri. Ukanjira ucio riu ona ni kono ni. Ona ni kono ni namba igiri ri. Yes. Aoke konjira twarikia gwagithira gwagithie ri. Tukiuga ona ni twakihotana ri. Oke anjire ati anga twaritie ri. Kumuria we wokire thaa cigana. Ona ndugitinda okimuria ni gwita andu mamurute nja. Na tena wega wabici iyo ni atiriri. Mundu akiingira wabici iyo ndungicoka kumuhuragira thimu kumwira ati no wanjiriire. Aza. No ucio ri. Au atukendia muno makiria. Tondu tiki turajugaga ati kata ni muru. Kata ciathire cikurungira ona ni ahinyite guoko. Na akinjira baria tukacemania. Ati kamera njeki. Ojoke andu maigua we gwakwa. Ndi gwakwa. Ati turarianira hau. Ndi turaiguithanirio. Ai. Ni siasa. Ni hinda ria siasa. Kehuro nera mamihura ucio ni wira. Na tukiuge mundu rethera andu ake ya kuria. Maundu mothe mena mwathani. Tariki kenda mwena ri. Tugakorwo marebe-ini. Yes. Na ndirakiigua ati ta kwina ta presidential candidate ara marugamite ri. Ndegwa tari 47. Angikorwo ara marugamite independent ri. Ni 44. Aya ngiro iria. Iria na Ruto na Raila. Aya kini independent kinya wanja koya. Ena mundu wanja koya. Araugire kindu kia mbere kurigorize. Ati bangie na no ithondeke mbeca nyingi. Ara ni ndiramu supportera no kuga atiriri. Turutage wira nginya Friday. Yes. Au no tutie ndamu support. Ginya Friday, Monday to Friday. Tukaruta Monday to kiria, Monday to Thursday. Friday, Saturday bakaruka. Uwe ni kwaraga. Tugaikara thi, okone tani na nyina mburu, tugaikara thi tukanywa bangiwa, arauga kuriga rice, tugoka Monday. Niage ngwire. Ene ndorire yore, eta kwaja. Oyo, eta kwa Ruben Kagame. Nda listini yo nda monete kana ariho tukora listini yo kana hau deini tondu maundu ni matari marigirie asa 7 ni ingi muno. I get Tundo's finest. I'm telling you. Alekena rawa mundu gwitwa Hagari. Sarah Mwangi. Athoma karona ndari gwatiriri. Kadu maiga mbeca cigana nyumba.
Mundu ndona ate airitu rimwe ukinyite igoti-ini ati maiyete milioni 32. Ati milioni 33? Ni. Sikaigwo nyumba. Niguo ndarigwo atiri andu kamaigaga mbia cigana nyumba. Wacha nairia tarita icio ndugitwara bengi tondu bengi ni gwathukire riu. Ona ni dollars by the way. Yes. $280,000. Yes. Ira amount ikoka kindu milioni 32. Ni maragicomokira nacio milioni 32. Marayite ko. Na tana goko meciana na goko icio no cikeiyo kahawa cikweli muthuri. Airetu niko yamarayite ciekwa mundu nyumba. Awira. Ni mandikitwo. Kwa tuika thini mararonyokire na 32 million. Yes. Ndagira ndauria atiriri. Kandu maigaga mbia cigana nyumba. Na no uige mbeca ta icio wina mutumia. Ni. Milioni 32. Yes. Sikana ko nyina ngari no koragwo ri guku we sawa we te uhurukite ro. Ate ndikirega. Ate ndikirega milioni 32. Gikara no kora digetinda ko. Riri. No, ikicikaragia ku. No ega tena cio. Thendi ta icio. 32. Ega tena cio no iwe ombuka. Yes. Athie nja wa bururi. Na ndurikihota gukiuga muno tondu mutumia waku wakio. Ukamuruta ku. Gutire. Ona taru angigithie nacio no tinda gukugituraga ati naraire mbia cia. Ati cie nyumba. Te cirari nyumba. Tugirigwo atiriri mutumia waku arakiire mbeca ati cie nyumba. Mbeca cie nyumba. 32 million. Igwatikana iritu eri. Ndagira ndauria atiriri. Karume magona mbia nyingi atia. Ona kuri ingi ndiraiguite iraingirite bururi ucio cigereire angako. No ndu icio ndu ithina kiyo na iritu awira. Icio ndu aria marakiyite ri. Ukairokaga. Iria aria mararehire ri. Ta icio ri matingitwara bengi. Acha. Acha. No dollar ngiri magana meri maite. Yes. $280,000. Cia uroma itairoka milioni 32. Na acikuire na bagi. Te bagi njiru. Itanire munoga. Ni njoho. Athiriri. Ni njoho. Onio na ithano ri. Nyokuo. Ona ithano ri. Uraiga mbeca ati nyumba kai mbeca cigagwo nyumba. Basi bataire kuigwo bengi kana ma investment. No milioni 32 ri. Ona cie dollars ri. Yes. Ngiri magana meri maite cia dollar ngiri mbeca nyingi muno. Cie in dollars. Nyingi. Na no we by the way na wandu aria mohigire maigaga taru andu ta kivico ri. Matiga mbeca iria maigaga nini muno ni tonini muno twa Kenya. Nyingi ikoro in dollars. Ikoro in dollars. No siriki igaraga gitebe baga siriki ya Kenya. Yes. Riu ikarago kaigwa mundu ni agura dollar ni aigira. Ona ni mari kindu gitagwo dollar account. Yes. Ugathie bengi ukaigura kindu gitagwo dollar account. Ati iyo iraikagio tuma dollars. Uthiaga bengi na mbia ciaku ga convertirwo. Igatuika ati ni dollars. Yes. Iga convert igatuika ni dollars. Na ni uramenya dollar we nayo ona miaka 10 ingiikara ku. No reke kwire maundu mage ma ajabu. Arume ingi especially itwa Gikuyu ri. Uhoro wa kuiga kindu wa kuiga mbia ati ukorwo ati na mbeca ta icio nyumba ri ni uhoro ukoragwo wi muritu muno. Yes. Tondu na mbeca iria nyingi tutigatiga magana maria tumeri tugitigaga metha-ini mairia ugikorwo na ngiri 5 kana 10 ukiumaga nacio nduzitigaga ona ko ndurathi guciuthira muthenya ucio ndurathi gucikia bengi ona kana thimu-ini ugacikia muhuko ukaumagana nacio ugicoka uricoka nacio haria uigagirira ona mutumia angiciona ndangicitara tututagia wina nginya ngiri 100. Yes. Ngiri 100 rimwe ria nja urendirie kana ng'ombe urendirie. Yes. Athuri acio mundu akiumaga nacio na igoti-ini no gekira kaburana wawa njiko anenge atuthendi turia anegerwo kauria thendi ndirendirie njauta cirehe ukanegerwo cionetwo na burada waikia muhuko-ini wa igoti ukaumagara. Yes. No ricoka nacio ihana ro uguo Gutire kindu urathie kugura. Aza. Ndure kindu urathie kugura. Aza. Ona ngire kumagara umagara ugathie kambi. Athie andu munene wathie gwika. Aza. Wachomoka ro ugathie kambi kugeithia your friend. Yes. Iria cia kunywa cai ri. Wina cio kando na ticio. Aza. Wina meri handu. Wina ciringi magana meri me kando. Yes. Na riu wina ici by the uiguage urugari ucio. Ati cie haha muhuko-ini. Cie hau. Wa igoti na thiini no gacoka kahinga igoti wega. Exactly. Yes. Cie hau
hau na gutire mundu ungi uramenya no we na mutumia aku thone amenya ni ukiumire nacio mutumia aku ndari na wasiwasi anakimenya guka nacio ro uguo nduri kindu guciuthira nduri kindu urahuthira she knows she knows ni aramenya wega mubango na murabangeire mbeca icio ucio no guo mugwe kogo no konu auma nacio ni aramenya gucoka nacio na ndungicitiga nyumba ndagatikore cio mutumia aracia we urenda kuigua rugari wa mbeca no we thiini waku kaundu karakura mutumia no kore ni acomorire 5 na kwe gitumi kiiganu ya gutuma ati ni acomorire uti undu ungika icio 5 nona ni ciategetuka nikio ona gitumaga ringi na ringi ona ni kuri andu ugakorwo ati we mbia ciaku cia kinya 5,000 kana 10,000 ndungicitiga nyumba ona kungithia atia no no waigua mundu uratiga dola 200,000 maite oko by the way iradaradaga oko cie ku nyumba na ni gukiuga ati ngikorwo are ni maraci access ire ri tise itire are save ine on top of that ni atiriri ugiona rari na 200,000 maita ma dola ri kuri ogundu ena ingi thakasi riu na Kenya shillings na eri kuri ogundu ena ingi oro ko hihi nyumba iyo no ko kana kuri agungi makigaga mbeca itondu wina milioni 32 ri cie nyumba ri na tete ne wira ikurutaga ni kuigwo cigitwo handu niona unginegera milioni 1 tuike kindu wandi hari kasi thie nayo nyumba igikaro hau iri na ndigihiga ritho ona ndungimeitho ngikara ukiomeonaga ni weno na rucio ndigakorwo ndigikorwo i nyumba ati wahutia milioni kasi ai na tironi ni kanyamu ringi ndakwenderia muthuri wahutithia kamita na wahutithia gekasi njone toro ai na nyumba na mutumia na ile twa wira o nyumba yo ai ni hari uthiaga ugeka ati no nginya ukoya banga ni hari urare we iguite ukoya banga ugakinya banga no gaikara hau thitima cioro gacimurika ukoya tocio kamurika ana ukametaga we thitima cioro kamurika getho cione Asusani wea aya kanyumba ni uma athitima ciona ni akuhiriria aria mbeca ithi na no igo kwanja ni atarite imwe igo mita 32 na kaiga nyumba arume ni makogo na mbia ni makogo na mbeca na ugikiigua guti hau turakiuga ati ndikuga ati ena ingire ira irekire Kenya shillings cia kuhuthira gwiraga weri we ugono tari na mbia ta icio ndwi we wokite guku kumie Kristo wena muoyo kumie nderea thie na mbere na kumugoca to Ngai no heanaga ndigaria thina guku ningi ngorano na muoyo Ngai no heanaga no wonete no wega he ucio milioni 32 na gaciga nyumba ate kumaka na kezaitani akaruka ndo ake no kana ngiga milioni 32 tiria mbere tiria mbere mundu igaga mbia ta ici tondu ndungi mbeca cia mbere ndungiiga ati milioni 32 nyumba ona kiuria ni atiriri tari weri wendo wa ngiro geciria ati no ukorwo na dola ya gwikata na ona ingithia handu cemani na mundu akunengere dola 10 ungika atia nacio ndungikoma tondũ nĩ gwĩciria kũrĩa ũgathiĩ gũcenjania ũgacicenjia rũciũ ona gũtira ũkĩhũrĩra andũ kũmoria kũrĩa kwĩna rĩti njega na hĩno nĩ ndora 10 ka gũcenjania cenjanagio kũici rĩu gwĩre tondũ rĩu rĩ ndũngĩkiumĩra nayo nduka-inĩ kana ũtonye nayo supermarket hapana ndũngĩtonya nayo tondũ tirigũtenda ya gũkũ no nĩ waigua ũcio aigĩte ci ũguo milioni 31 32 milioni na akaiga nyumba mĩciĩ mĩingĩ ona ũngĩũria rũme ingĩ nĩ megũkwĩra niĩ ngiri 10 nona mũcara ndaheo mũcara nĩ ndutaga wothe ngathi ngaikara naguo mũciĩ kacokia the following day mũndũ akwĩraga atĩrĩrĩ niĩ mbeca iria nyingĩ itigagwo gwakwa na rĩu ndĩramenya nĩcio irĩ niĩ ndigĩte niĩ ndĩta Njũgũna nĩ ciringi 200 marĩa njigagĩrĩra hau metha-inĩ kiuma icio nĩcio mbeca iria nyingĩ ũkamũria ũkiuma umire na tha cigana ndikiumire na 30 ndĩrakĩrĩ na ngiri 30 ndacomoka nacio na ũcoka hwaĩ-inĩ nacio no ndangĩcitiga kũu agwĩtinda na wasiwasi kana hihi mũtumia nĩ eciririe oe acoke ũkĩamwĩra agũrĩire mwana kĩratũ gĩa thukuru Audio ndũngĩka milioni 32
Ungikorwo andikitwo kwa mundu tocio cione we ungikaja. Ona ni nguciona ona ni. Ni kumenya ndari na wira wacio ngona cigite nyumba. Othi gacirutithie wira. Ukimenya ungana mundu igite mbia nyumba ndari na wira nacio. Ndari na wira nacio. Na andu acithukire hau ri. Andu aigithuke ri. Andu aithuke. Ogacioya ukagura kamutakaya. Eni. Yes. No le wicio ciendaga atiri tondu ni nyingi uguo ci nyingi ri. Ciendaga ugathi ugacomora. No ri ibangitwo. Ndirwo na ngora ibangagwo ikohona brada. Yes. Ciendaga ugacomorete twiri hau thiini. Ogacomorete twiri we. Ici ingĩ ukamutigira. Ndakamenyaga angĩmenyera kũ mũndũ ũcio akĩrĩ na mbia nyingĩ piũ. Agĩkamenya nĩ ũkorwo ũrĩangĩte. Ogara ngiri magana merĩ ma $8 ma $. Ciĩ nyũmba. Ona gũcitara to wĩra. Acio airĩtu ona nĩ mageretie. Nao igoti-inĩ maheirwo kĩrĩa $5,000,000. No mbia matinacokia. Maiyĩre matiyĩte. Kĩrĩa $1,000,000. Nĩringĩtĩkĩra. Pero ũthiĩ ũgerio iyĩte. Uige mbia nyumba. Na itarĩ ũndũ ireka na ndĩcionete kiumia kĩmwe mĩeri ĩrĩ. 3-5 mwaka. Ngamenya hau nĩho mbeca cigagwo. Tota tene ũrĩa wonaga. Mamu wanyu ararugire cabaci hwaĩ na kwanyu mũihe igĩrĩ. Kana 3. Yes. No kũrĩrwo. Tondũ nekwaga cabaci ĩmwe na gũtirĩ ũriũa nũrĩire. Na nĩiratarĩtwo. Mũkũrũ inyuothe. Ndokire ki. Ndokiuga nĩwe. Harĩ kĩmwe kĩrakuonire kĩramenya. Nĩ ũrĩire. No tũthikagĩrĩrio. Nĩ ũcokire nyũmba. Wale cabaci ngima. Ona umire thukuru woka ũteng'erete na ndũthiaga ranji. Yes. Wale cabaci ngima. Na wacoka thukuru. Hwainĩ mũgacemania. Baba wanyu onake nĩwe ũkũigĩirwo cabaci ĩyo. Mamu wanyu agunũra kĩrĩa rĩ, agunũra mbecani rĩ, arĩa mũraigĩte rĩ, akora atirĩ cabaci. Na nĩ baba wanyu ĩndĩ nĩekũrugĩire baba wanyu tũnyeni. Tharĩ na cabaci. Aricoka thiko kũruga ngima. Ũige mũgĩkũyũ na mbia. Ngiri magana merĩ ma $8 cia $. No akorirwo ndoĩ mbia. Akorirwo mũgĩkũyũ toĩ mbeca. Ndirĩ na ũhoro wa kwĩhokeka. Kwenda Ngai. $3,000,000. Ũgũtwarwo igoti-inĩ uge ona andũ acio nĩ ona andũ ciũĩ. Hĩndĩ ĩyo cihithĩte kwanyu kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe. Ũkaga mĩaka ĩyo 5. Ũgakĩrwo rĩu no aheo bondi. Ya ciringi $5,000,000. Yes. Angĩra jaji nĩ atigĩrĩ na thĩna. Niĩ kĩrĩa gĩikare ũguo gũtirĩ mbia niĩ nyonete. Niĩ ndionete mbia. Na mbia ona mũngĩhea bondi ya ona ya $200,000 ndingĩona. Ona ũkoria jaji ũkamũria rĩ, we jaji kwaria ũhoro wa mabiũ rĩ, we wĩ mũndũ nomo rĩ, no wĩige $3,000,000 nyũmba. Na ithe ndũkuona mũndũ nĩ arahenania. Rĩu thĩna nĩ ma-CCTV ma nyũmba. Gakũĩre. Ũgĩthiĩ igoti-inĩ gwĩtĩkĩra. Ũgĩthiĩ we ũgetĩkĩra Uge atĩ I'm guilty. $3,000,000. $3,000,000 gũkĩhwo mĩaka 10. Yes. No gocagio Ngai. Wĩ kũrĩa njera waririkana $3,000,000 ciaku 3 harĩa rĩ ũkauga mbĩrũri wateni makarigwo nĩkĩ wĩ mũkeneru ũguo by the way na ũraina rwĩmbo rũrĩa rwa hece kĩngoro yakwa nĩ ĩratuma nĩruo ũraina wateni makarigwo nĩ kĩrĩa kĩragũkenio mũthenya wa mbere njera na nĩ ũratara mĩaka 10 tondũ nĩramenya harĩa ũratigire wacimbĩra $3,000,000 wamenya nĩ ũgacikora ũkiuma ũgacoka ũgakoragwo itinga rĩrĩa rĩmire kũu akirwo ndemu nĩ barabara ekĩrĩtwo rami ũkiuma okorwo mũgũnda wanyu nĩ wagũrirwo ũgĩakwo rami ũgĩakwo barabara na mĩaka 10 ũratũra ugaga mĩrũri kina arwa beti bayo ile benzawa kwere roni le yodi mũgĩkũyũ neni mũno ati ũcio nene ici ũcoke ati ririkane nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩhokeka hau ũngiuga ta kĩrĩa
no ona no ali rondore ta hitire ali hotu siako wasomogoda ori ria kai atiriri hai ona tondu we uga no heanaga gakari gaka gacho gakatio wae gaka egwerire ngai ekige kwambiriria na kamukwa ona kwekogwe kaya na kamukwa gakatio wae ona tondu uga no heanaga hotire wako hotete hotete thiko inya na thiko ya mbere ndunahe ya keri ndunahe ya gatatu ndunahe ya kana ngiurura ni gaka ni nie ndona ni gaka ni kwiyona ndiona ati we ngai wahe ukwira ngai oro uguo ugicikua na black bag wira kimunyore kiiru uciikira kiria nukwira ngai umwire riu ri haha ona tondu ukiugaga niwe muheani wa indo ciothe haha ri we hinga ritho ucomoke boye koyo yani ni muno by the way yani na usithike handu by the way na woho andu magaria gwatiriri kai jere no warikia guhokora so kora tongire ate wauma jera tondu wathiro kora jaji ekeneire agikuha miaka 3 wacoka no wacomoka wathi oka akora milioni cia kuthate tu o haria wacithikire ihurukite o hau ihorerete kwambia kuruta kahora tondu nira mehia macio ni urihite tiari kuria jera ni ukirihite mehia macio tiari macio ni marihe riu we no ku enjoy mbeca ciaku na ona ucio wairi angikora ugicihũthĩra guku muorota omoka morota na noti ya ngiri muorota na ndora na ndora muorota na ndora oicio wa muire na tondu gutire ndu akigwika riu kumagia hau wakioirwo uguo ngaigua na ngwira milioni 32 igaikara nyumba na gwaku we ngiri ĩmwe tu nyumba ndĩngĩrara ĩraraga ĩ waleti-inĩ na ũgakomera waleti ĩyo igũrũ rĩa piro no ngiuma ukamba ugakonfamu kana ĩyo athuri waleti ikigagĩrwo ĩno no waleti akaigĩrĩra ũrĩrĩ-inĩ acoka akaigĩrĩra piro agakoma tondũ nĩamenya mũtumia wake rĩu hau ndangĩhota kũmuoya mũtwe ũguo atĩ amũũkĩrie ũkĩrĩ mũtumia ũgũkũruta mbeca kũu na kwĩre no nginya ũkorwo nĩ kũu ũrarĩ nĩ kwĩra kũrĩa ũragereire handũ hoguo rĩ ũcikome sana ngiri ciaku 3 nyingĩ no nĩ arona toro ena milioni 32 ciĩ nyũmba ngiri 3 ũrararĩra ũkomeire piro nĩ ũndũ wa ngiri 3 ũrĩ milioni 32 mũtumia ndakae kũruta ngiri 1 asante sana. No amutigire nginya wakamoria kitu kwa kamoria what a simple heart you have you were cheated and you left me no ni arajoka kaiga kumathie ri ajekerire ngoma ngandaraga angibogotha ndaraguria thina ukagira riri mwena omwe akorwo ni mwena omwe na mona hemwe no inite agite akaiga wendo ni muru otomaga mundu atangimwenda riu to mwagire ona ngitinda akiuga ati anga endire mundu utamwendete age endire ongi nä gwä gwä buria wendo na tå raigire atä muico nä mathogothanio rä tingä menyeka wega tire formula tondå rä u no igua rä u nä arakä må ria kamå ria atä what a simple heart you have you are cheated and you left me what a simple heart no Teresia wa irimu na twaga kimwira riu no riu ndikomagana ni gubogotha na rangä bogotha nä å ndå waku no rä u må ndå nä arä kä tie gå thiä nä aretagwo atä rä rä å gokä ra you dust yourself and you
and life continues. Yes. Eto ndo mukurugere huni ona kala araruga kwene. Na ni athiete tayari. O to ne mundu ungi. Kwaja na guko matura iniri. Matura ni uko na maundu reke ngwire. Uga muhikio na wendete bio no wendete na wendete bio ri. Haike ndio ko itura iniri kwa rahikire. Yes. Ahikire by the way. Na ti atene ko ndu ati utoi. Na ahikire ne mundu oi. Ahikire ne mundu oi. Na no gacera gokuo. Yes. Tabakana kurehera cai ehotorete ritu. Karehe cai na ugukikata tiko kenyue. Ukanyua wina ukaigua makindi guku. Warikana mathaa maria mothe ugiturania mathaa maria mothe ana kurugamia rugiri-ini. Na kumumagaria. Na kumumagaria. Akiinuka akiuma abroad. Na kumuhemo point. Yes. Na kumuhemo point. Ozo kagwa ni ahika. Na wewe ndio gucoka hurukange. Yes. Riu utakihikanĩtie tondu riri. Ukihikia wambĩrĩrie gwetha ũngĩ rĩu. Na wewe ũrarĩ mũndũ mũfaithiful mũno. Ukihikia ũmweterere. No kahikia. Azo kagwa ni ahikire. Ahikire. Ro ya kuigania na kuicagine guko gwĩkwega mũno. Yes. Gutiri maũndũ maingĩ by the way. No kana ti mũndũ by the way. Aoko akue. Na akehurũkagĩra o hau. Mwana waracoka guthii kwira mukuru. Mukuru. Nyambura ni arokire. Nyambura ariko ningi. Uria wa Kamau. Riu ri, auga ni arokire ari tau. Mukuru ni ndangikora ni kuhikania akona tari itheru. Ejaga kone boy yako la gicagi. Ituraga go ni andu othe kahikane ni aregirwo ni andu aya. Mugoro ngi ndaki kwa ni kuhikania kona tari mucetho. Nyambura nyumba. Nyumba arokira hwai. Kimwira giukia gitugeithie tiga ukihitha mundu nyumba. Nyambura. Nyambura. Ugeithia mami. Ugeithia mukuru. Ndaga wewe atarata karithu. Ari ageria gwitua mutumia. Ageria gwitua mutumia na ukana tumevuta turia menyerete gwikira. Rucio ri muthenya ucio ni ucoka wakaigua ri mambia kurania ni agukire utugwika atia riu. Niguo cagurira ri. Wewe cagura. Mamu wanyu ari wikoro uguo ri. Oguo munganga. Kora utikona maundu maingi. Wikare oro uguo ri. Ndo aratuikania migunda igana. No migunda na. Agithi kuoyo. Riu ukaigua agitini akwa. Wanyambura. Nyina Nyambura. Yo. Wekuo. Ndekuo. Kareke ndonye. Tonya. Agatindika kamuka kiria. Gati. Kamurango. Kara kagitije. Akaingira. Akimwira riu ri ni ndoka tondu ri. Ende tocingorete. Ni maundu ma ngora. Agirondo kiambe ugikare thi we nawe. Ukiamba ukinywa gacai. Ukiamba ukinywa gacai. Ni ogiyoga gurwo. Ni. Aba ikare thi nawe ni ukuhende tu we nawe. Na ukihende torungi. Wanyitha. Aikare gati. Akiheo gacai. Riu ri ni ndende cikwo ngorai. O hau hakwa mucii. Nyambura ri. Gwakwa. Gwaku. Mena mwangi wakwa. Ndaiga atiri. Mbere ya tukibangite ri. Rigetha tugiuke riu tukimenya ndeto wega na tukeria wega ri. Ni wega umenye mwana waku kuria ri. Nie na ngakira ngeyuria atiriri kamurango karega gwake ri. Keyuragia ni karathire kutona toni agithiaga gucerera mwaro wa nyina ri. Ni kaendera gicien no ku akiri. Akangwire. Andamutiga gwake nyua cai. Aikire. Agiyanyira ndo. Wajo ni mathikane. Wajo ni mathikane. Agiyanyira ndo. Riwe na yora meragiria Nyambura matari. Ugakora gati ni ahikire. Ukerwo na ahikire hatari na nginya formation. Nginya thoni ndurabango. Utire kindu ta kiu. Mabe maikarange. We riu kona kira kiri kwira ni muhiku ri. Ndu camanitie nake na mai. Na mutungi. Na mutungi. Yes. Aumete rui. Ya wohete na cuka acoka kanyita mutu haha. Abatetie mai. Kama sasa Nyambura. Ukoaje? Niko fiti. Simame kidogo tuongee. De na ihenya. Ni akwiraga.
Okamuria kagithie nako. Ni ndahikire. Ni nda indo ciana riu. Ndi wa Mwangi. Ndi wa Mwangi riu. Yani no njekania guo thutha kujikaria mwaka mugima ngwetereire. Ndagikwiria ngikwira ndungihikio kana tari itheru. Ndara ngurugama nawe. Ndaragia undu mungirugamana. Ndagirugama. Aza. Uria murarugamaga. Agirugama. Azi. Ewu urona akuite mutungi ucio by the way. Aoingiria kwa Mwangi. Kona aruta mai. Ndwe uracothia riu we tondu arigwo nete akwathii. Ukona aruta kirai gia cuma. Na itirira mai. Aitirira mai ukamenya macio ma ng'ombe. Ni ma Mwangi ethambe. Raya je Mwangi. Aira mahura ni kire agwa kamuiya Mwangi aumite mugunda. Ko rugari. Mahura ni rugari wa riwa. Akamuiya Mwangi wakira boka gaiti theruma. Ni arahikire. O ni muikie riu. Abodo je mokaga ni wala sikuka gukoto kire Nairobi matauni ni riu kiambire utuika ati ni ngano gukururania. Ndio. Kuna izagide kwega. Itira mai ndio ri. Aje gwitira mai. Ona ngero guthie kuhurita riboti. Ura kuhura riboti. Nyina Mwangi. Uyu. Yacoka. Akumanya mbura. Nyumba kwanyu. Mami mareo hau. Ndinagwa niete na problem by the way. Ora kire approved. Ina para. Approved. Ala waikarire thina mutumia uyu ri. Nani ari tugugika atia na ciana ni citu. Ukone mendanire. Ukone mendanite ri. Riu ni ithu tukiria. Gutiri. Ona ti mwega. Reke tumarathimire. Tukimarathimire kihiko kiu kiao. Ona ni mwega Nyambura by the way. Tonda ndetukanite na mituko yake guko ndio ikaine ati na uru. Ndahana urio kiwa. Akayano example. Ni gwikimenya katini ndahikira ndaikarite ciumbe igiri. Aidetwo na kore guthia ku riu Tombo akiuga ati what a simple heart you had. Tu story tumwe tukoragwo tuhana uguo na ku ndiko maundu ati maritu aca tiete ni maundu manene ekite no gukaka design ndira hikira ng'ania uyu niwe nduraga nake no ndikumuhikira nguhikira ng'ania ndahikira ng'ania na akahika no kaiguaga okaiguaga ona makiaria kuu no uriguaga okaigua akiuga ndahikirio ro uguo na itheru andu atumia agicagio no matiaga kumenya riu akorwo uyu kandeno nge atigirwo nigetha Mwangi aikirwo igamakio igatwatire tuya kuhikio ni ri ni Joseph uria wa gwakanyi no kumuhikia tugitura tumuonaga nake guku ithu turamakire na Mwangi nake Mwangi nake ago nake ni aruta maguru ngunia tondu mwirite cio ha wira ri ni arutagira wira ukaigua kwanja tari ureke ngwira ona ni maugaga riu akiri mbogo ya wira wa Mwangi ndahuthirwo ni maundu riu tondu tari uko ni ta macani ri ni mituki ya mwiritu ucio ya gutua macani mituki kata kiri mituki takina ti wa kwiwa wira hau a Mwangi ri Mwangi ni ahumuka ate ucio ni uria witagwo muteithia ni ahumuka hau ni amuhumuku arima muhumuku tondu riri ngaitirira mai haria makira methambe ri ninge mutungi oro ucio gakaharuruka ninge naguo ringi orui arehe mai riu arabatia ma mukuru Mwangi na chuguri aca auma kuri arauma ari o mugunda arenjera thangari abata kaiga theci au ri kaigua Nyambura urio kuo nyuma kugira mai ma matha makwa ma gwithamba meha me hau kija na kirai sawa ake ndo murugite mwina mukuru kwina gacai na hino ukirumera gakima karaga utigarite thaa mugwanja kena nyeni tunyeni tuguthirite no nini ka ni mukuru ndwe mukuru ni njwire ndeta kuria nyeni muno no conversation
Tondu araria kwa nyina. Makirio hau. Mundu agĩikĩirio cube. Eta ikĩirio cube. Araria kwa nyina. Cube. Aikĩirio cube kĩa Mwangi. Yes. Na gĩkoragwo na ũrĩrĩ ũigĩrĩirwo mahiga. Nĩgetha ndũkarĩo nĩ mĩthũa. Karĩo nĩ mũthũa. Ekoro tuzuku tugekirwo maguta ta. Mathire kĩrĩa wakenda rugaga aca kwa mũgũrũ wakamũiria kĩbangĩte ake no kametha na radio waba ona ngĩagoka mathaa macio mangĩ koria mũndũ nũ mũtumia wa Mwangi ta mũrie aikanirie Mwangi ndĩrorio nĩ thoguo tekaya aikanirie Mama ore okaria radi. Na kumutigeta rũcinĩ tondũ akiumaga tene. Na ũyũ arokire hwaĩ ũtukũ. No arokire hwaĩ ũtukũ. Nĩ nguo irareirwo. Nguo irareirwo. O marokire marĩ arokire ũguo. Ona ndamangĩte kũrara. Aca. Na nĩ ahingire na nginya atahĩra ng'ombe maĩ. Ahingire. Nguo nĩ gũcoka rĩu igĩrwo. Arekera nguo rĩrĩ. Matishati ma Mwangi. Na kĩrinda gĩa sister ya Mwangi. Kou na aratuĩka nĩ ega mũno na aramwĩta ega mũno. Na tondũ makĩoya-inĩ othe nĩ makĩrĩ maitũra rĩmwe. Ona aramwĩta ega mũno baba. Ayĩ ũkaigua baba etwo baba. Koguo nĩwe karĩ Nyambura. No ũhikirio. Mathiri rĩu. Baba rĩu ithe mũtitũra mũnjĩraga atĩ ndikahikania. Weka wega mũriũ. Na weka wega by the way. Weka wega. No Nyambura ngũragia atĩrĩrĩ. Nĩ kuona mũrũgamĩte harĩa mũno na Jose. Na ndũĩ ngoro nĩ mũthũngũ. Koguo yakuĩre ndaga Mwangi. Niĩ ndĩronĩa nĩ kaba Mwangi. Ndamũrathimĩra kĩhiko kĩu. Aigathiĩ. Ũhoro ngĩrĩ mũthiru rĩu ũcio. Gatema n'ũguo. Ũhoro nĩ mũthiru? Rĩu ũcio rĩu kuma hau nĩ Mwangi agaĩrwo itina ciake. Cia cai. Yes. Tiri ũndũ ũngĩ. Aca. Na athiĩ akahingũre kĩrĩa ĩtagwo atĩa nyamũ ĩrĩa yakĩrĩa. Kandi yake. Akaunti yake ya macani. Mena Nyambura. Yes. Mĩaka ĩtatũ. Makoragwo na ciana ithatũ. Mwaka kana. Rĩu magathiĩ kũgĩra nguo. Officially. Rĩu mathiĩ kũgĩra nguo officially. Mĩaka ĩtatũ. Mathiĩ kũgĩra nguo rĩu. Na atumia na athuri aitũ o hau itũra. Rĩu megũthiĩ rĩu. After 3 years. Yes. Nĩguo marandaga. Makiuga rĩu rĩ. Nĩtũka kuga nĩ ithuĩ twĩna mwana wanyu tũkorwo nake. Tũka gwĩthita. Tũka gwĩthita. Macemanagia kanitha-inĩ. Ndio Nyambura na kakenge. Kanini. Tũgũkĩte kũgĩra nguo. Tondũ tũtikĩrĩ tuoka. Nĩguo tũkũgĩrĩte. Nĩ ithuĩ tũrĩcoka tũkeru tũkĩmenye mũciĩ. Nyambura agĩthiĩ kanitha-rĩ. Ahĩtũkaga kwao. Kanitha wĩ nahau mbere. No ndaingĩraga. Aca. Tũrahikia Nairobi ũramũhikia na kwao nĩ kũndũ gwĩtagwo Kathonsweni. Arenda gũthiaga weekend. Kwĩre. Ahĩtũkagĩra gĩtire na mationanaga. Na andũ ao aingire moka kũgĩra nguo rĩu moka kũgĩra nguo nĩkĩo waigua ndakwĩra na kũrĩa rĩ maũndũ makoragwo me smart ndĩrĩ atĩ ũhoro wa maũndũ maya ma ngururanio na andũ aca rĩu thaa ici nĩguo maũndũ maritũhire ona wa athuri rĩ athuri nao nĩ matuĩkire ngirindi. Yes. Mekagĩrĩra mwana mũirĩtu oke gũkũ college rĩ ambagia gwĩkĩrwo mĩkana. Ũmenye ngwĩre Silvia ona ũkwĩra atĩrĩ na ithuĩ ndwagĩthiĩ Nairobi. Na tonya yũmbe njigua andũ mahikahikaga oro ũguo rĩ. Na ũkwĩra atĩrĩrĩ
niĩ gwakwa ũkarutwo nĩ ũhiki. Nake akamenya ũhiki. Arutwo nĩ ũhiki. Arutwo no angĩrwo nĩ thoguo rĩ. Ndũngĩmũkararia. Aca. Ũyũ ũrĩhikaga o weekend. Atarĩ kũira mwacemania nayo. Wangĩmĩra nĩ ũmenyanie gwitũ. No ndutire wa kanitha. Rĩwe ũgũtũra wĩ oguo akiuga. Taguo ũnore wa weekends. Ũnareka alafu. On Sunday you divorce. Egwire. And those are the Gicagi Chronicles.